Matũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩkuo kambĩini ĩno ĩkoretwo ĩgĩtabanio. Muoroto wa kambĩini ĩno nĩ kũmenyithia mũingĩ bata wa gũthingata motaro marĩa maheanĩtwo ma gwĩthema na homa ya COVID-19. Na arĩa mataretĩkia mũrimũ ũyũ ũrĩ kuo mamenye ũrĩ kuo na ndũrĩ na ndawa, na thirikari ndĩrĩ na capacity ya gũtũiganĩria kũrĩa tũngĩthiĩ hihi kũgeria gũteithio na oxygen. Kwoguo nĩ tũramoria ũrĩa wagĩa na ũmenyo agateithia gũkinyĩria ũcio ũngĩ nĩgetha tũgerie kwĩgitĩra, tondũ tũtikwenda kũigua harĩ mũndũ ũmwe witũ ũhutĩtio. Kuona mũhatĩkano wa andũ nĩ njĩra ĩmwe ya kũgwatania homa ya COVID-19, onjoria arĩa mendagia irio no marĩtĩkagĩrio thoko-inĩ nĩguo kũnyihia ũhotekeku wa kũgwatania. Vile bidhaa ambazo sio vya lazima kama vile nguo, viatu na bidhaa zingine tumepiga marufuku kwa sababu hiyo inaleta wingi wa watu na bidhaa kama hizi kutoka kaunti zingine. Tungeomba wakati wote tuvumilie wachuuzi ndio tuweze kuwa na bidhaa za vyakula tu na bidhaa za lazima ndio tuweze angalau kuzuia maradhi ya kutufikia hapa. Ihinda-inĩ rĩu seneta wa Murang'a Irungu wa Kang'ata orĩtie andũ gũthingata njĩra ici cia kũmateithia kwaga kũgwatania mũrimũ ũyũ, akiuga he bata kũnyuĩra gĩkombe gĩkĩ ona gĩkĩrũrũ, kuona mathĩna maya no ma ihinda tu. Na nĩ mũkiririkane andũ aitũ ũrĩa wĩna kanyamũ teithia mũndũ ũcio tarĩ, tondũ kĩhinda gĩkĩ nĩ kĩa Easter. Thiĩ wone cibu, thiĩ wone county commissioner, mũhoe rũtha ũthiĩ ũhe wananchi. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kuma kaunti ĩno Mũrĩithi wa Kang'ara nĩ orĩtie honge cia ũgitĩri gwĩtĩkagĩria ngari iria ikuĩte irio kũhĩtũka nyambo hatarĩ gũthumbũrwo, kuona kũrĩ irio irathũka ngari-inĩ rĩrĩa irarũgamio mĩgĩko-inĩ. Turenda kũrĩa thirikari tafadhali, andũ nĩ mokĩte magatũria na tukarĩrio na Mheshimiwa Jomo nĩ arĩmi, tondũ nĩ maratwara nyanya matige gũthĩnio nĩ borithi, makabeo ni marara raini muno kinya nyanya no ithũkire, na kwĩna sukuma, kwĩna spinach, kwĩna nyanya, kwĩna mĩciri, na tondu andũ a Nairobi no kinya marĩe ona magirio gũka. Makinya maya mothe marongoreirio gũteithĩrĩria Akenya kũhũrana na ndamathia ya COVID-19 ĩrĩa yũragĩte andũ 7 gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.